Jamrek? Mbere nĩ tũrakĩrĩ kũrĩa mathiko-inĩ. Na nĩ warĩ kuo? Ndarĩ kuo. No ndwaririe? Niĩ ndiaririe. No ndwageithanirie? Ndagethanirie. Cia rĩera-inĩ. Ya. Na ndiakĩaririe tondũ kwarĩ na atongoria aingĩ mũno na tũkĩona mathaa nĩ ma gũthianga, na no Jamrick we mwene arĩkia kũheana macakaya make na gũgĩtwĩra karũgano ga ka maitũ wao, nĩ atwĩrire tondũ maitũ wao etwo na mĩaka 96, rĩu twĩtĩkĩre atĩ ũguo gũthiĩte, na rĩu twĩtĩkĩre gũkorwo tũtarĩ na kĩeha mũno, nĩguo tũhote kwarĩrio nĩ atongoria. Na atongoria acio nĩ makĩaririe na gũtirĩ atĩ ũndũ mwerũ waugirwo. No the difference nĩ atĩ andũ nĩ marenda gũkorwo na unity thĩinĩ wa opposition na nĩ marenda gũkorwo na unity thĩinĩ wa Mount Kenya. Koguo icio nĩ indo igĩrĩ iria ciarĩrĩirio mũno. Mũgĩkũyũ anyitane, atuĩke kĩndũ kĩmwe, tũingĩre mbathi iria cigũtũtwara kũndũ kũmwe, na ithuĩ tũhote gũkorwo nĩ tũracirĩrĩra maũndũ maitũ twĩ ta mũgĩkũyũ. Tũcoke ta opposition tũnyitane, tondũ opposition nĩ nginyagio ta ũrĩa tuonaga president no ende gwĩka kũminyagia, kũmĩgayũkania, then gũtirĩ handũ tũgũkorwo tũgĩthiĩ. Na atongoria othe a thĩinĩ wa opposition marĩ kuo, tiga Kalonzo Musyoka, nĩ ũkĩũĩ ndakĩrĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri, kũrĩa America, no we ũtarĩ kuo. Aya angĩ othe principals marĩ kuo. Na nĩ kwĩna minister wakĩrĩ kuo, Lee Kinyanjui, na nĩ akĩaririe, na akĩaririe kũgeria gũtetera thirikari, no mũno mũno nĩ acokagia kĩũria kĩa ũragani wa ciana citũ, na akiuga atĩ thirikari yoraganaga rĩrĩa mataingĩrĩte thirikari, no kuma maingĩre thirikari nĩ yatigire kũragana. No at least hau nĩ gũ confirm o ũguo twakiugaga atĩ thirikari nĩ yoraganaga, nĩ yoragire ciana citũ, nĩ abductire ciana citũ, tondũ ũyũ nĩ minister mũgima wa confirmaga maũndũ macio. So kĩu nĩ kĩũndũ kĩrĩa tũtangĩenda gũkorwo thirikari-inĩ ĩyo ĩngĩ ĩroka, na macio nĩ maũndũ mamwe marĩa marĩrĩirio mũthenya ũcio. Na ndaiguire Lee Kinyanjui auga atĩ no mũhotane kana mũhotwo. Ĩ, nĩguo augire. Okay, rĩu rĩ, Kathĩ Irũngũ rĩ, harĩ ta rĩu Jamrick Kamau, ndiũĩ kana nĩ ũĩ, arĩ mũruti wĩra wa gũkũ tũrĩ Royal Card. Koguo tũgĩcakaga, tũracakaga na ũmwe witũ mwandĩke gũkũ kwa Royal Media Service. Teke twandandũre maũndũ maya, tondũ niĩ nĩ ndarũme, of course niĩ ndiokire, no kwĩ maũndũ ta mwandĩki wa maũndũ ndageririe kũrũmĩrĩra na ngĩona kwĩna maũndũ matiganĩte. Kathĩ, one nĩ atĩ rĩu mathiko maitũ nĩ matuĩkĩte political, either kana nĩ mathiko ta rĩu mwathikania nga 11. Thaa 10. Hena ũtiganu. Ĩ, thaa ngima. Two, makanitha, na kũroneka tarĩ kũu nĩkuo gĩtumĩro kĩanyu mathiko kwanja mandũ mamwĩgiĩ, ĩtiguo mathiko na kanitha iria twathiĩ, hihi kanitha iria nacio iria irakarĩtio nĩ thirikari. Na nĩ ciothe. Reke tuge iria mũrathiĩ. Ciothe, ona iria tũtũrathiĩ. No gwega now ũcio nĩ ũndũ ũmwe nĩwandĩka hau. Koguo tũkũrora rĩrĩ, siasa cia Mount Kenya na Central Province rĩu irekĩrwo either mathiko-inĩ kana kanitha kana gũkũ iharo-inĩ gũkũ kũrĩa andũ ndũnyũ-inĩ. Two, there is hostility towards government officials. Hihi tere no kathĩ nĩ hena mũndũ auga atĩrĩ, okay, he bata wa mũndũ wa one term angĩkuĩrwo rĩ, he bata wa mũndũ wa two term athiĩ mathiko macio kana atĩ ngũrĩkĩrie he bata hihi? Tondũ ndonire taria kĩũria atĩrĩrĩ, ĩhĩ, rĩu rĩ, rĩu nĩ ndaririe na Jamrick na akĩnjĩra njũke, no nĩtwacokire tũkĩona maũndũ macio mothe. The other one nĩ atĩrĩrĩ, either kwĩrĩrwo nĩ one term kana ũkĩgeria kuga two term, either ũroka kwaria thirikari kana na mourners nao rĩ, makoneka tarĩ andũ meharĩirie kugĩrĩria andũ. The other one nĩ kĩndũ kĩretwo symbolic. Koguo one is politicization of funerals thĩinĩ wa makanitha, hostility toward government mĩena yerĩ, one term narrative rĩu nĩ kĩnyitĩte mwaki mwaki, either kana one term kana two term. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ symbolic rejection ya atĩ we ndũrĩ witũ na we ndũrĩ. Arĩa makuga atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgĩmainie na ona ma MC arĩa mara Gĩtabania kwa mũhiano, angĩkorwo nĩ mũndũ wa one term, angĩkorwo nĩ akuĩte rĩ, ĩ akuithĩtie ithaa nyina, kana you expect either an MP no ũkorwo arĩ MC na no ũgwĩta arĩa akwenda. There are incidents, of course, ta kũu kwanyu oro ĩgiĩ Murang'a, nĩ tuonire kũrĩa mwena wa Naikuru, nĩ tuonete kũndũ gũtiganĩte, ndiũĩ kana Naikuru, he Laikipia, Nyandarua na kũrĩa kũngĩ, na gũkoneka atĩrĩrĩ, ona makanitha rĩ makaigua mwago, ũkona ona rĩmwe atungatĩri matheka ũguo mageturũrĩra. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kathĩ, tondũ nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa ciaca ici, nĩkĩ gĩkĩ gĩatuĩka atĩ mũkui ndĩraheo gĩtĩo gũkĩra gwĩka siasa tu kũgetha ĩretwo political capital in funerals? Mũgĩkũyũ nĩ akinyĩte handũ hau, ona tiga ũguo, ũgacoka ũgakora andũ nĩ marĩaga kwĩyandatũra makahũna mũno, na mũgĩkũyũ ndigwĩciria nĩ nahũthĩra ya kũrĩa mathiko-inĩ wa gũkorwo hihi o tũgĩkaga ciaca ici ciahota gũtũtiga handũ harĩa tũtararĩ kathĩ. Thank you mũno, Ndĩritũ. So number one, twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, how did we get here, eh? Na gĩthũngũ tugaga, when did the rain start beating us? Ũngĩrora siasa citũ ta andũ a kĩrĩma, na mũthikĩrĩria, ona ni ngiuge nĩ ndakũgeithia, na nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa kũnyitanĩra nawe. Siasa citũ rĩ, ikoretwo igĩka ũrĩa ingiuga na Gĩkũyũ gũtororia. Tũthiĩte tũgĩtororagia gĩsiasa, na tũtororetie kuma arĩa tũthuraga, tũgatororia gũkinya rĩu maũndũ macio ndĩraigua ũkĩgweta wa Ndĩritũ ma violence, tũgatororia nginya mĩtugo itũ ĩrĩa ĩronwo mbere ya andũ rĩ, ĩkarigwo kana nĩ ya Mũgĩkũyũ ũrĩa woĩkaine. Ũngĩrora na hau kabere rĩ, twarĩ andũ, as a community, twarĩ andũ ahe gĩtĩo kĩingĩ mũno, na gĩtĩo kĩu gĩthiĩte gĩkĩnyihaga mũno makĩria. Na kũrĩ kaũndũ wauga ũhoro wa siasa gũkorwo igĩkwo thĩinĩ wa makanitha. Ndĩritũ, tondũ wĩ wa kũrĩa gwitũ Rware rĩ, na Irũngũ my namesake nake nĩ wa Mũrang'a rĩ, ona Njamu onake etagwo Irũngũ, by the way, nake no mũndũ witũ rĩ. Njamu, Njamu first of all is a national figure. Ĩyo na rĩu tũriganĩrwo ũhoro wa one term na two term, tondũ Njamu nĩ mũndũ ũcavĩte. Mheshimiwa Jamlik acavĩte ta minister, Mheshimiwa Jamlik acavĩte ta mũmbunge, Mheshimiwa Jamlik akoretwo arĩ very active nginya siasa-inĩ rĩu ta cia kĩama kĩa Jubilee, and therefore arĩ gĩkĩro kĩrĩa tũngiuga atĩrĩrĩ, whether wĩ wa one term kana wĩ wa two term, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ nyũmba ya Jamu rĩ, ũkorwo ũiganĩire. And that is what I saw rĩrĩa mathire, rĩrĩa Mheshimiwa Irũngũ wa Nyakera mathiĩte macakaya, and Mheshimiwa Jamlik gwake ndonire a host andũ a mĩthemba yo, ndonaga gwathiagwo nĩ andũ a thirikari na ngona nĩ kũrathio nginya nĩ andũ a opposition. But what has happened in Mount Kenya region, ũguo ndakwĩra ũhoro wa gũtororia rĩ na gwĩka siasa thĩinĩ wa makanitha rĩ, atakĩrĩ hĩndĩ cia Ndĩritũ, nĩkĩ kĩratũma wende gũtua nĩ hĩndĩ maũndũ maya manjĩrĩria? Maũndũ maya manjĩrĩria ona korwo twacoka ona tiga kũnene mũno, twambe tũcoke mwaka wa 2022. 2022 siasa iria ciĩkirwo nĩ andũ arĩa marĩ kĩama kĩa UDA na Kenya Kwanza rĩ, ciekĩirwo kũ? Ciekĩirwo makanitha. The church, kanitha waingĩririo siasa mbere rĩ, niĩ nĩ ndoĩ atĩ there's a very thin line, kana nĩ harĩ kamwatũka kanini mũno gatagatĩ ga ateti na hunjia, tondũ tũkoragwo tũhanine. Haiya, by the way, niĩ ko ndiatuĩkire mũteti, ngwĩciria ingĩatuĩkire mũhunjia. Ĩ, tiga kũndora ũguo, Ndĩritũ, nĩma ndĩrakwĩra. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, ateti na hunjia nĩ marĩ uhusiano wa hakuhĩ mũno. No 2022 siasa yothe, nginya nĩ ndirikanaga hingo twathiĩte na kũrĩa Tetwe, na ndigũkĩgweta kanitha twathiĩ rĩ, twathiĩte na mũthuri ũhostaga once in a while, twahetwo kwarĩ na harambĩ tũgĩthiĩ kũruta kanyamu, na rĩu andũ arĩa marĩ kuo, arĩa marĩtie mbere ya itũ ithuĩ tũtanaria rĩ, o siasa ũguo kĩgongona kĩahingũrirwo atĩ niĩ no nũgame nume Nyakera, nake Nyakera no arũgame akũrume. Wanyita? Rĩu nĩ twagĩthire, ũrĩa waririe mbere itũ akiuga, niĩ nĩ tũkĩrĩ haha nĩ tũgũtũmĩtwo, ithuĩ twarĩ Azimio, andũ a Azimio ĩ ciathire ciikũrũkire. Aziomites. Ĩ augire atĩrĩrĩ, na tũkwenda mũthure andũ mena ũigĩrĩrĩki na mũtigathure mũici. Reke ngwĩre, mũtumia aumĩrire kanitha, na ndĩrakũhe ũhoro wa ma, na gĩtambaya itagũgweta nĩ kĩrĩkũ, no arĩ na gĩtambaya, akiuga acio ũcio mũreta mũici rĩ, nĩwe tũrathura. Koguo kanitha makanitha maitũ ti hĩndĩ matororia, twanjirie na hau kabere. Ũcoke ũririkane hingo ya siasa rĩ, na ahunjia haha no ndĩmathaithe mũno mũno mũno, korwo no tũgarũrĩre rĩ, hingo ya siasa rĩ, ahunjia moigaga atĩa? Niĩ kũrĩa gwitũ thoko, na andũ a thoko gwitũ Mathĩra, ndamũgeithia mũno, he mũhunjia wanjĩrire atĩrĩrĩ, kahũa nĩke kahũa nĩ nĩ andũ kerĩ. Marĩkagia mĩako. Ĩĩ, nĩ rĩndĩ kanitha ciothe ciakagwo na nĩrĩa heshimiwa othe metagwo. Ciĩkĩragwo tairo. Ĩni. Wa kerĩ, tiga hau ha kĩrĩa ha kwĩrua rĩ, kahũa kwĩrua rĩ, kiugo kĩngĩ kĩhũthagĩrwo makanitha-inĩ mamwe rĩ, to ti mothe rĩ, nĩ kiugo gĩtagwo atĩrĩrĩ, coro maĩ. We ũnjikie kanyamũ nĩguo ndakĩnyita harĩa maiko korwo ndĩ mũhunjia rĩ, ngwanĩrĩre. Mũhunjia ũrĩa ũhunjagia rĩ, Eh. atĩ rĩmwe nĩ athinĩkagĩrwo kanyamũ. Ĩĩ, nĩ hatirĩ bata wa kwene ona nyakana nĩ no ndangĩenda gwĩtĩkĩra mũndũ. Atĩ akoya mandĩko Ĩĩ. ma kũhũra thũ cia mũteti ũyũ. Agacoka agacoka we ũgũkĩte thaa 4, thaa 10, thaa 5 ĩgĩkinya ũkainũkio, ũkaumagario hau nja nĩguo ũkũingĩra mũteti ũngĩ ũrĩa mũrabingana nake thaa 5. Ũkamũthinga. Ĩĩ, rĩu mũgĩtũraga ũguo, so nĩ twahingũrĩire kĩgongona So where na is the, gĩgĩtuĩka where is the kĩgongona morality? gĩothe. Where is moral compass? Ona ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kuga atĩrĩ, ethically rĩ, kanitha rĩ, mũhunjia kana mũtungatĩri rĩ.